Hena ciugo ingĩenda gũkwĩra ciĩgiĩ rũgano rũrũ rwa Ruthi. Ruthi rĩ, Ruthi makinya thĩiniĩ wa bũrũri ũcio wa Bethlehem rĩ, Ruthi nĩ atuĩkire wa kuoya ikinya. Okay, Ruthi makinya thĩiniĩ wa bũrũri wa Bethlehem rĩ, Naomi nĩ mũkũrũ. Na Ruthi nĩwe ũngiumagara athiĩ tũciĩte ciĩbarũa. Tũngĩkiuga nĩ ta gĩbarũa, no rĩu agĩthiaga gũkĩgetha. Ndathoma ndona atĩrĩrĩ, cairi yahũragĩrwo, ndathoma ndona magetha ma cairi nĩmo mambagĩrĩria magacokererwo nĩ magetha ma ngano. Reke ngũthomere nĩgetha ũmenye Ruthi athiaga e thutha wa agethi nĩkĩ. Atumia a ndigwa na ciana iria itarĩ aciari o cia citarĩ ciana iria itarĩ aciari o cio hamwe na ageni nĩo metĩkĩrĩtio kũhaara ngano ĩrĩa yatigagio. Koguo nĩ kwarĩ nĩ metĩkĩrĩtio ciana iria itarĩ na aciari na ageni. Na tondũ Ruthi nĩ mũgeni rĩ, Naomi ti mũgeni, Ruthi nĩ mũgeni. Koguo nĩwe wathire gwĩka atĩa? Kũhara ngano ĩyo. No no nyende nguonithie atĩ Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ tondũ wa rĩrĩ, Ruthi nĩ angĩamenyire mũgũnda, okay, Naomi nĩ angĩamenyire mũgũnda ũrĩa Ruthi egũthiĩ na amwĩre atĩrĩrĩ, ndagũtũma kwa ng'ania ũthiĩ kuo. No haha mũirĩtu ũyũ okĩra, eharĩria na aumagara na wĩtĩkio. Koguo nawe rĩ, ũrauga gũtirĩ wĩra, umagara na maratathi maku, umagara na wĩtĩkio na Ngai nĩ egũ, wacha kukasirika juu kuna mtu arendaga gũkũhe connection na rĩu nĩ ũrona nĩ aragarũrũka nĩ aragwĩtia mbeca, nĩ ũrarakara mũno tondũ ũrĩa ũrabangĩte tiguo kũrathiĩ. Reke ngwĩre Ngai ndagayanaga ũgoci na mũndũ, na Ngai arũgamaga e Ngai peke yake. Koguo ndũkamake ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũrendagwo ũthiĩ through nĩ ũrakũingĩria thĩiniĩ wa maũndũ mataragũkenia na ndũrenda ũthiĩ na mbere. Reke ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ, Ruthi rĩ, okĩrire, akĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio, agĩthiĩ, nĩ amenyaga athiĩ kũhara ngano, koguo aumire eharĩrĩirie ũndũ athiĩ mĩgũnda-inĩ gwĩka atĩa, kũhara cairi. Na Ruthi nĩ athire. Na Ruthi athiĩ rĩ, agĩkora thĩiniĩ wa mũgũnda wa Boazu. Na ona ndamenyaga kũu arĩ nĩ kwao, ndamenyaga athiĩ kwĩ mũndũ wĩ igweta, hallelujah. Na Ngai rĩ, atuĩkaga wa gũkũiga metha-inĩ, ũguo ũiguaga Bibilia ĩkiuga atĩ nĩ ũkarĩanĩra na anene. Yani utajipata mahali yenye pia wewe unajiuliza, yani Mungu nilifika aje hapa? Like Ngai gũkũ ndaingĩrire atĩa? Yani Ngai ndakinyire atĩa? Tondũ ũrageria kwĩrora mimi ni nani, nimetoka wapi, ushago kwetu ni wapi, na mimi niko hapa. Imagine kũrĩa ũrĩ thaa ici, ũroria Ngai ũkamũria atĩrĩrĩ, Ngai ndakinyire atĩa haha? Tondũ nginya nawe nĩ ũramaka atĩ wĩingagĩra maobici marĩa manene manene. Sometimes ũkiraga ũguo wĩ iki ũkarĩra ũkera Ngai, Ngai nĩwe, ti mũndũ ũngĩ nĩwe. Ũguo nĩguo Ruthi ekorire, agĩkora thĩiniĩ wa mũgũnda wa mũndũ wĩ igweta mũno. Na nĩ ekora thĩiniĩ wa mũgũnda ũcio, na Ruthi nĩ arutire wĩra, na akĩruta wĩra na kĩo mũno makĩria, no athire akĩhoya kĩ? Akĩhoya rũtha. Rĩu koguo ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, Naomi na Ruthi gũtiarĩ na deal mekĩte atĩ ya wĩra, ya kũrĩa egũthiĩ kũruta wĩra. Ũyũ nĩ Ngai wagũtongoririe, onawe Ngai nĩ egũgũtongoria he maũndũ maku. Uga tu amen. Ngai nĩ egũgũtongoria he maũndũ maku, Ngai nĩ egũkũnyitithania na Boazu wa kĩrathimo thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ nĩ ngoragwo njũĩ Ngai nĩ arĩ andũ ake na nĩ anyitithanagia mũndũ na andũ ake, na andũ ega mũno makĩria, na andũ megũkũruta level ĩno magũtware level ĩyo ĩngĩ ya mũtũrĩre. Tondũ ũcio nĩguo wendi wa Ngai. Ta rora wone mũthuri ũyũ after acemania na mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Ruthi. Ũreciria mũgũnda ũcio kwarĩ na andũ aigana? Na agĩtuĩka wa kũ notice mũirĩtu ũcio. Na reke ngwĩre, no ũthiĩ kwĩji introduce kũndũ, no andũ acio Ngai amaheire information yaku tene. Hallelujah. Ĩĩ tondũ mũirĩtu ũyũ athire agĩkora mũrũgamĩrĩri akĩmwĩra niĩ njĩtagwo Ruthi, karũgano karũgano karũgano, no mũrũgamĩrĩri ũyũ already nĩ amenyete Ruthi nũ. Tondũ Boazu amũririe atĩ na mũirĩtu ũrĩa nĩ ũrĩkũ? Nĩguo amũtarĩirie, akĩmwĩra kũrĩa aumĩte na akĩmwĩra nĩ wao, nĩ wa Naomi. Nĩwona? Na akĩmũtuga maũndũ mega mũno makĩria na akĩra andũ ake a wĩra, you know, koguo hena maũndũ mega Ngai ararĩrĩria, ararĩrĩria kwa niaba yako. Ndũgakue ngoro, ndũgakue ngoro. Ta rĩu ngũrie rĩ, Ruthi arĩ na ruo ngoro nĩ gũtigwo nĩ mũthuriwe. Ruthi arĩ na ruo ngoro tondũ moka bũrũri mũgeni matirĩ kĩndũ mangĩrĩa. No nĩ amenyaga hena maũndũ mega marabangwo igũrũ rĩake. Hakuwa anajua. Koguo ndamenyaga mũbango ũrĩa Ngai amũbangĩire mbere yake. Koguo nawe ndũngĩmenya mũbango ũrĩa Ngai agũbangĩire mbere yaku. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩkwĩhoya nĩ tuĩka tu wa kwĩhoka Ngai na ũmenyage hingo ciothe kĩambĩrĩria kĩa ũndũ wothe no gĩkorwo gĩ kĩũru no kĩrĩkĩrĩro gitũ, kĩrĩkĩrĩro gitũ nĩ kĩega mũno makĩria. Wĩrutage na rũgano rũrũ rwa Ruthi, wĩrutage na rũgano rũrũ na wonage Ngai ũrĩa wa magegania thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ruthi nĩ arĩirio ciugo njega nginya akĩrigwo karĩ ũyũ ũranjĩrĩria ciugo njega ũguo nĩkĩ? Rĩu ndĩrenda ũ imagine atĩ Ruthi ekorire thĩiniĩ wa mũgũnda wa mũndũ wĩ igweta thĩiniĩ wa bũrũri ũcio. Ndirenda kũgweta mũndũ wĩ igweta tondũ rĩngĩ ũrĩa njũĩ tiwe ũĩ, no ndĩrenda ũ imagine atĩrĩrĩ, wekora thĩiniĩ wa wabici ĩ, ũraikarĩte metha ĩmwe na mũndũ wĩ igweta ĩ, Na mũndũ mũthomu wĩna degree ciake nyingĩ makĩria nawe rĩngĩ ona ndũrĩ ona ĩmwe ĩ, no nĩ favor ya Ngai ĩgũkinyĩtie handũ harĩkũ? Unaweza sema nini? Si unaweza sema huyu ni Mungu peke yake. You know, he handũ ũngĩkora wone ti gũthoma, wone ti kũhĩga, wone ti ujanja, wone ona ti kĩ kana kĩ, wone Ngai mũtheri. Na ũguo nĩguo ndĩrenda wonage mũtũrĩre waku o mũthenya o mũthenya. Sana sana mweri ũyũ twaingĩra wa kenda. Na hau nĩho ngũkinyia. Kiugo gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa gũkũmĩrĩria na ngwĩre Ngai e hamwe nawe nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.